Itũra-inĩ rĩa Ng'amba ndĩ arĩ Muru kaunti-inĩ ya Kiambu tũrakinya mũgũnda-inĩ kwa Joe Gacanja mũrĩmi wa ng'ombe cia iria na ũrĩa ũratũmĩra hinya wa biogas gwĩka maũndũ maingĩ mũgũnda-inĩ wake. Gacanja akiuga oete ikinya rĩrĩ nĩguo kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera. Biogas ĩrĩa agetha kuma gĩcoro-inĩ kĩa ng'ombe ĩtũmĩkaga kũruga, gũkama na kũhiũhia maĩ thutha wa hinya wayo gũthondekwo ũndũ ũngĩtũmĩka generator-inĩ. Kũhũthĩra biogas nĩ ĩrateithia mũno tondũ wathikĩrĩria mũndũ wothe arauga masigara maitũ, environment itũ nĩ ĩrathũkĩte, no rĩu twahũthĩra biogas rĩ nĩ ĩrahota kinya gũtheria rĩera. Yatheria rĩera ũkaga gũtinangia mĩtĩ, tondũ rĩngĩ ũngĩrora gũkũ Ndĩia kwĩna mĩtĩ mĩingĩ na gũkorwo andũ othe no twĩkĩrwo ka biogas onage kanini, watiga gũtinangia mĩtĩ. Na ningĩ wahũthĩra gĩcoro kĩrĩa kĩrauma ng'ombe-inĩ kana wahũthĩra o mai maya ma ng'ombe, na no mo mai maya ma ng'ombe marĩcoka matuĩke thumu. Gacanja athiĩte na mbere na kuga atĩ arĩmi marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene wa kũhĩtana na mogarũrũku ma ũcenjia wa rĩera, na thengia ya biogas ĩno kũmwehereria ngarama ya gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa hinya wa thitima mũgũnda-inĩ wake. Augĩte bataraitha ĩrĩa yumaga ĩrĩ ya mũico nĩyo atũmagĩra kũrĩma irio ciake na njĩra ya kĩmerera. Ũkona gĩcoro kĩrĩa kĩrauma ng'ombe-inĩ kĩrathi mũgũnda-inĩ, wathi mũgũnda watua terere, watua managu, watua thũkũma, irio ũramenya ndwĩkĩrĩte fertilizer, cihũthĩrĩte gĩcoro kĩa ng'ombe kĩrĩa kĩragera biodigester-inĩ. Koguo thogora wa kũrĩha thitima ũgathiĩ thĩ biũ, tondũ okorwo nĩ kinya iruga, wĩna iruga gũkũ ona wĩna andũ 300 nĩ ũkũmarugĩra, na biogas ona ndĩrathira na yũka o ũrĩa ũramĩkoroga noguo ĩrathiĩ ĩkĩongagĩrĩrĩkaga, na noguo ũgakĩmĩhũthĩra na rĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩ nyingĩ nginya tũkamĩhingũrĩra tũkamĩrekeria rĩera-inĩ tũrorete wega. Kũringana na Maureen Njagi ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mĩtambo ya biogas, arĩmi icagi-inĩ nĩ manjĩtie kũhĩmbĩria ũhũthĩri wayo, akiuga atĩ mũrĩmi arabatara o ng'ombe igĩrĩ tu. Tukoragwo na different sizes for different farmers, so from as few as ng'ombe igĩrĩ to as many as more than ng'ombe 200, so depending on your farm size na the number of ng'ombe kana animals iria wĩ nacio, twina size for mũrĩmi wothe. Njagi athiĩte na mbere na kuga atĩ kuona mũtaratara wothe wa ũhũthĩri wa biogas nĩ faida kũrĩ mũrĩmi, matukũ mokĩte nĩguo kũgĩa na ũhotekeku wa kũgetha gas nyingĩ ya biogas, ũndũ ĩngĩkĩrwo mĩtũngi-inĩ na yendio. Tũrĩ na department ya research and development, na one of the projects mara work on nĩ kũgetha biogas ĩyo na kũmĩstore in containers, tondũ kũrĩ na andũ aingĩ matarĩ na ng'ombe na no mende kũhũthĩra biogas tondũ ĩ way cheaper. So research ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere na hopefully very soon nĩ tũkũhota kũ-launch packaged biogas. Arĩa marigainie na Gacanja maugĩte nĩ monete ũguni wa biogas, kuona Gacanja nĩ amateithagia na thumu ũrĩa wauma wĩ mũingĩ, makarĩma naguo makiuga matingĩringithania na bataraitha cia nduka-inĩ. Rĩu nyamũ ta ĩno tondũ ndĩ neighbor wa mzee Gacanja haha, rĩu nĩ hũthagĩra nyamũ ta ĩyo gũitĩrĩria nyamũ ta ici ndamĩgĩra rĩ, ona ta rĩu ndamĩitĩrĩria ũguo rĩ, ta ingĩitĩrĩria ndagĩka ta ĩno rĩ, ta wiki ĩno ĩngĩ ũkora nyamũ ĩcenjetie biũ, rĩu ndũhũthĩra indo ta fertilizer na ndũ, rĩu ngakĩona no ĩndeithĩtie gũkĩra nginya kĩrĩa. Ngiribotera Inooro TV kuma Ndĩ arĩ Muru kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.